kuzipata. Sababu hasa inasemekana kulikuwa kuna mambo shida mbali kidogo dogo kwa Gisente noli biga gutume ngejiria ambulance gutware thibitari ya gikiro kia iguru ni undu wa kindu ingigwikire thini wa health facility area thi kuguo ni turera thirikari ya tiriri kugia na facility kugia na equipment kugia na dawa kuguo to besha tu tondu ni ndiramenya he undu gutire kindu kiruo we murigitani kana ndagitari murwaru ukite na ni undu ngimuteithia but your hands are tied. Yurona ni undu ngika. O ni undu ngika, o ni murwaru wina accident, ino ukuligana uria warora ni ukumenya ringi ni mutwe wina thina, ni batie gwika u noyu na ni ngumuteithiriria atakinya hau hangi. No ri gutire kindu kiu ta murwaru agithindika haha. Na wena uhoti. Na dino uhoti na dino menyo, no ndingihota. Koguo CD ino ituri thengia uhoro wa mbeca tondu anga andu matwarire muno kiri andu marona ri, ni twina uhoro wa wanjiku muno. Tondu kiu igwa gati uhoro andu makimita calling ni dimita calling no ni he undu ingika jengo ta ngihota ta ruto ngiuma haha nja mundu aguthwo ni ngari god forbid we ka ijo na ni muringe no ni ndi wa bui murigitani dingiuma hau mutu wa rucia ta teithitio ta makura selfie okay kodu ge uho ndo ni ndi ta makura selfie motion eyo ni omitu no ni no ni go make sure murwaru ucio at least hena uria ingika muoyo wake ndi ucio koguo na tota kwatwo muri arakaru ni treatment na muko na mumwandiki tondu uri ugwo ni riri andu manegenaga ati rimwe mutumia ni araheo mwana ni ararumuo na ni agatemuo tondu ri mutumia ndabatie ringi agikorwo ni agutemuo na rimwe ni matumagwo uru ta kiondo ta kiondo ta mutanya mikona ona mire wa mwana uria hi Mike say hi to Nderito kwa nini nurses wengi hawakuangi na roho safi ati mutumaga mugatumaga kama daktari mulo watu mungu ta kiondo ati urathe sasa sindano tarenda ti uraho ndaguku jikario andu rimwaga ni mathia mwena uria utari waguo na rimwe wa mbere ri ndigutetera mundu wothe ungikorwo ekite undu muru ni undu tondu kuri andu utugaga ugiathi ki muguruki ni gikoragwo na muguruki wake ndirauga nasi ni aguruki no he mundu ukoraga ni attitude yake kana kina ucio ni muthuri akarehe maundu make wira-ini no ithuĩ kaingĩ rĩmwe rĩ nĩ tũbatiĩ aingĩ na ndiũĩ nĩ maregaga kuga nĩkĩ amwe arĩa aingĩ nasi nĩ ega mũno thĩinĩ wa wĩra no kaingĩ mũndũ bidadabu ũrĩa ũkĩtwo nĩ onaga mwena ũrĩa mũru mũno na ciana iria irwo kũ tondũ nĩguo ciana nĩ cigagwo ciana iria icoka kũnjĩrwo ketombe tũikĩrie tondũ ĩkorwo nĩ nyũmwe na haha ketombe tũikĩrie tondũ nĩ hau hau nĩ haritũ na no tũrĩ cũ no tũrĩ ũria kĩu nĩ tondũ rĩu ciana ũkaigua atĩ rĩrĩ hĩniĩ mwana rĩ niĩ wakwa mwana nĩ akũhuhagia no rĩu ũũ nĩ akuĩte ũhoti wakwa gũthiaga na rĩndĩ mũndũ akĩheo mwana rĩ nĩabatiĩ gũkorwo e mũgoni ĩ tondũ kwĩna mũndũ ndaigua atĩ aka nĩ maratemaga ndagio agakona nĩguo agakĩonera mwana tondũ agaikaria kana gake gatigakĩiyo agaikaria na kana atĩrĩrĩ nĩ tabaina yake mũrĩ na nĩ ciũria ona niĩ ngwenda kũigua igĩcokio mũno tondũ nĩ ciũria andũ moragia nĩ waririe ona tũrona haha Wanjiku akĩũria tabarĩra yake mũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩa ũhoro wa mĩgomo ya arigitani na tũkeyũria ciũria tũkoria atĩrĩrĩ no mbeca tu na nĩ tũrerwo atĩ he maũndũ mangĩ marenda to mbeca tu ũhoro wa patient facilities na mũcara tĩnĩka percent muga nĩ 20% harĩ CBA rĩ mũcara ũkaga percentage rĩ no mũcara actually ũkoragwo just one of the clauses actually ona ĩkoo ĩtagwo appendix nĩ kuga nĩ attachment harĩ document harĩ document ĩyo ĩni tondũ rĩu nĩ tũigua atĩ kaũndũ itaroya atĩ angĩkorwo mũtumia nĩ athiĩ kũgĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nurses erĩ aikario akorwo na nurses erĩ ndiũĩ kana we nĩ ũĩ ũguo na ndiũĩ kana acio nĩ minimum nurse nĩ arĩa minimum yes tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio nĩ tabarĩra yake mwĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.